Kigeranio gĩa Kcse nĩ kĩambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa arutwo 884,263 nĩ maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ. Maabitha kuma ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ nĩo matongoririe mihang'o ya kũnyabara kĩgeranio gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Mombasa, mũrugamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani Kcse Nancy Macharia nĩeranĩire gutigirira kigeranio gĩa Kcse nĩgĩatabanio hatarĩ na wuici oro wothe. Macharia ũrĩa uma mwena wa Nyali nĩugĩte maabitha othe arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici nĩmamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kũrũgamĩrĩra igeranio ici na ũguo marĩcemba kũng'ethanĩra na thĩna o wothe ũngĩyumĩria. Teachers involved, we have identified 10,416 center managers, 11,332 supervisors, for invigilators we have 49,127. Ihinda-inĩ rĩu Macharia nĩugĩte thirikari nĩ kwandĩka arutani 30,000 ta ũrĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mathomo ma CBC yendekithĩtie nĩguo kũnyihia thĩna wa arutani ũrĩa ũkoretwo kuo guothe bũrũri-inĩ. Already in secondary schools, that's where we have the highest deficit at 68,000, and therefore we shall use some of these teachers for the junior secondary. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo erĩ a airĩtu kuma kaunti-inĩ ya Nyeri megũkorwo magĩka igeranio ici marĩ aritũ. Munini wa County Commissioner Joseph Mwangi akiuga erĩ aya nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio na njĩra o yothe kuona no mateithĩke ihinda-inĩ o rĩothe igeranio ici igĩthiaga na mbere. Wakijifungua tutawashughulikia, whether wakienda hospitali watafanyia mtihani huko, kama ni shule, kama watakuwa sawa wataendelea na mtihani. Mwangi ningĩ nĩugĩte arutwo erĩ a anake arĩa mararekereirio na bodi mũthĩ wa ira nĩ igoti rĩa Nyeri onao nĩ megũkorwo magĩka igeranio ciao hatarĩ mĩhĩnga. Nakuo kaunti-inĩ ya Kericho, gavana wa kaunti ĩno Eric Mutai na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kanjũ-inĩ ya magavana nĩorĩtie honge cia ugitiri kũgacĩrithia ugitiri hĩndĩ ya mihang'o ĩno gũkũ akĩhoya arutwo kwaga gwĩkuruhania na njĩra cia wuici wa igeranio. Throughout this exercise we commit to always be there ourselves, and you'll be seeing our faces as we go around our schools to ensure again that we provide the moral support and both the resource support that is required for our county to prosper in terms of this examination. Mwena-inĩ wake arĩ kaunti-inĩ ya Embu, munini wa County Commissioner wa mbere ya mũhuro Jojo Molo nĩugĩte thirikari nĩ hotorete gutigirira mũrutwo wothe nĩ akinyirwo nĩ maratathi ma igeranio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wakati huu hatujapata habari kama kuna wanafunzi wale watafanya mtihani wakiwa hospitalini, ile tunaitanga hardship, lakini tunafuatilia karibu na walimu. Igeranio ici igatirihwo tarĩki 23 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.